Kwa mĩaka mĩingĩ maabitha ngirigaca gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa maceragĩra arĩmi mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kũmahe motaro megiĩ ũrĩmi nĩ mamatiganĩirie, ũndũ ũrĩa wathinĩkanirie ũrĩmi wa indo itiganĩte. No rĩu mbunge ya Senate kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya ngirigaca ĩkirie kũhĩtũkia watho wa gũtigĩrĩra maabitha aya nĩmacoka mĩgũnda-inĩ kũrĩ arĩmi. Kũringana na seneta wa Kwamũrwo Veronica Maina, watho ũyũ wahĩtũkio nĩ mbunge ya Senate, thirikari nene kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wahinga. Nigetha agricultural extension officer makinyĩre andũ gũkũ mashinani, ta ũrĩa gwatũraga tene atĩ nĩ gwakoragwo na agricultural officer mokaga mũciĩ magakwĩra haha ũrarĩma rĩ, soil erosion nĩwe ĩrakũgia, tĩri ũyũ nĩ ũrakuo nĩ maĩ, koguo ĩkona ĩkĩra benji kana handa mĩtĩ. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe kwandandũra magetha ma arĩmi bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithio makĩria nĩ tabarĩra iria thirikari ĩgũkinyanĩria cia gũtambĩria mũingĩ maĩ ma kũrĩma o hamwe na kwenja ndemu. Thirikari nĩ yoete ũhoro wa dams mũno na ũhoro wa irrigation na ũhoro wa kũreherera andũ maĩ mashinani kinya mĩgũnda-inĩ, nigetha productivity ya mĩgũnda ĩkorwo nĩ gũkorwo ĩrĩ njega kũrĩ ĩrĩa ĩkoretwo for the last over 20 years. Kĩrĩa twambĩte gwĩka mbere nĩ ũndũ wa kũrĩa rĩera rĩhana, kamwe twetereire maĩ maume kũrĩa mũtitũ-inĩ, nĩ tũrenja boreholes, na boreholes icio nĩ tũgũcoka tũcinyitithanie na macini ĩrĩa ĩtagwo reverse osmosis. Arĩtie kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa hete aikaria matũra ngũrani irio, mũingĩ ũkiuga waheo maĩ ma kũrĩma nĩ megũcoka mĩgũnda, gũkũ makĩũria bataraitha ya raithi ĩkinyĩrio arĩmi matũra-inĩ. Kwa hivyo tunatarajia ama tungeomba serikali itusaidie na maji hasa ya ukulima. Kũu nĩ kũhoya tũrahoya na twenda gũthondeka policy tũnyitane na thirikari ya national magarie each and every ward, no to gũkũ gwitũ Murang'a but in Mount Kenya region, o ward ũnene wa ward ĩigana tũkaheo twĩkĩrĩrwo kĩndũ gĩtagwo container. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.